Kwa ihinda iraihu muingi mwena wa Ol Jororok ukoretwo ugicakaya kuhatiririo ni mathina matiganite, undu uria kuringana na muingi ukoretwo ukirehwo ni kwaga urori mwega kuma kuri atongoria ao. Ni kumana na ndeto ino aikari magiite na mubango wa gwibanga na kwiyarira wega riri twerekeire githurano kinene niguo mone kana hihi ni makagĩa kanya thirikari-ini iria iguka. Ni twahota gucokanirira na tuurania ciuria niki gituma ithuĩ tutigwo na thutha, na ni tuona ni tondu ringi thirikari ya kaunti kibomo tutikoragwo na thauti imwe, na kuma umuthi twarikanira ta atongoria Ol Jororok ni tugwacokanirira na twatua matua mamwe ati ni twatuma Bwana Ndagĩtarĩ Gĩkonyo na skudi rege uko nayo mathie maikare thĩ na aspirants othe aite cia governor matwire o ta Jororoko maratuheki. Makiria thutha wa kwamũra na gũkindĩra John Gĩkonyo ta mwaria wao, aikari aya maugĩte makoretwo mariganĩire kwa ihinda iraihu na wagi wa atongoria arĩa mangĩ matetera thirikari-inĩ ya kaunti nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩcokia gĩcigo gĩkĩ na thutha na njĩra nene. Moving forward turiaragia na mugambo umwe na kauli ira twatua ni ati there is nothing for us without us. Gutire kindu ki hau gitu agikorwo tutire ho. Oho aikari aya ni matarĩirie maundu maria mamahatĩrĩirie na maria mangĩenda makorwo makĩrorwo na kinyi niguo kugeria kwarahũra mĩikarĩre yao. Gutire mai manyororokaga njũĩ inya iria ya John Philip Dam mangĩ magacamuka na maria mangĩ no ende atumia itu na ithitu itu maturaga na mai migongo mitungi migongo magithii gwetha mai. Services nacio cia thibitari icio ni ciagire, to name them, ungithisha muka dispensary ndire dawa ona cafe no na brufen gutire gatimo dispensary ginya kou no uthire wandikirwo kandi hoya prescription uthinya huru laikipia kugura dawa. Wainaina wa Gĩkonyo aroigania harĩirie gukorwo agitetera muingi wa guku wangĩiyũkio ta munini wa gavana rĩrĩa agathĩrĩirie unyitanĩri wa muingi wa mwena ũyũ, akiuga nĩ hĩndĩ rĩu ũthiũ wa matũra matiganĩte ũgũcenjia kuona nĩ makũgĩa na mũteteri. Twĩna mathĩna ma barabara tondũ twera mabarabara makorwo marĩ maramita ma kaunti iria ingĩ na constituency iria ingĩ na twina thina wa mathibitari tutire na thibitari gutire ona industry yothe na muno andu Ol Jororok irio citu ni ciora muno twenda kindu gitagwo value addition oko ni iria tukari process nigetha tukahota kurika rigaikara ihinda iraihu. Gukiri uguo aikari aya marĩ na ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Inyuĩ ahũrani a ite cia gavana thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ inyuĩ tũroka kũrĩ inyuĩ twamũtũmĩra Dr. Gĩkonyo na nĩ thauti ya mwana wa Jororoko kuma harĩa Matindiri, ithuĩ mũke mũmũtũrore wega na tũtiramũthaitha nĩ ultimatum tũramũhe munyitane na Dr. Gĩkonyo DG muturehere maendeleo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Jororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Muingi wa wĩra.